So murari wa Barothi wa Thayo TV noiga ngocerie ha High Point. High Point Thika Road na nĩ ũĩ High Point pana mĩigua. He handũ he mũkawa wĩtagwo Centurion o haha ũguo High Point nĩho ũraingĩrĩra na hena betũrũ ya Shell, wambe ũhetũke ya Rubis ũcoke ũhetũke ya Shell. Wona waingĩrĩra hau rĩ hena karami we actually handũ harĩa gũkorwo hatarĩ karami no anga handũ ha less than a kilometer harĩa hatarĩ karami. Wĩingĩre na thĩinĩ kĩndũ 2.5 kilometers na ndarora ndona ndagĩka mũgwanja na haha thĩinĩ na ndĩraria ũhoro wa kuma super highway 2.5 kilometers kuma super highway. Are we together? Super highway. So woka haha rĩ nĩ ũgũkora mũgũnda mũthaka mũno makĩria, mũgũnda we mũhoreru na ngwĩciria nĩ gwetha handũ hena bacon nĩgetha nguone atĩ wĩna bacon, tondũ kwĩci andũ nĩ marahĩngĩcwo mũno na kũheo information ĩrĩa ĩtarĩ ho. Ũngĩrora ĩno nĩ ũkuona nĩ bacon na nĩ ũkuona nginya harĩa ndũgamĩte handĩkĩtwo road, ũguo nĩ bara. And then we have plot number 1 and plot number 2, ici ciĩ mwana ũyũ. Koguo ũngĩrora harĩa kĩrĩa nĩ kuona hena andũ marũgamĩte, barabara ĩ hau na kĩa kĩmwe kĩhutĩtie hau gĩgakinya nginya haha ndũgamĩte, kĩu kĩngĩ gĩkambata na haha rũgongo ũguo. Haya, cia ici nĩ ciaingĩrĩire ndio, koguo no choose kuoya 1 and 2 kana choose kuoya harĩa rũgongo, na iria nĩ nene tondũ barabara ĩkinyĩte hau, koguo ndĩrathiĩ na kũu 1 and 2 kana 1 and 2. No ũngĩ choose kuoya ici ciumĩte barabara no woe cigĩrĩ ũguo ithiĩte kuma harĩa barabara ũnyitithanie ici cia itũire ndio cicierĩ. Koguo kĩrĩa ũgwĩka we nĩ gũchoose ũkwenda iria igĩrĩ nene kana ũkwenda ici igĩrĩ bado cihutĩtio bara kana ici igĩrĩ haha ihutĩtie barabara. We nĩ ũgũcagũra na ndagũkĩra na title deed ĩmwe nĩgetha at least ũkorwo wĩna surety atĩ cia ici ciĩna title deed. Koguo we ũreciria kũigithia, menya kĩrĩa ndĩrakwenderia nĩ kĩna title deed. Number 2, cia ici nĩ cia size ya 50 by 100 in size, na wakĩigua ciĩna title koguo ndũkaigua na wasiwasi ona hanini, na irendio okĩa kĩrendio 2.5 million, na ndaria ũhoro wa 2.5 kilometers kuma super highway. Waingĩra na karami na thĩinĩ harĩa ũgũkora hatarĩ rami nĩ kĩndũ around 600 meters or 700 meters, no hatarĩ na rami, no hangĩ hothe kuma barabara hena rami. Nĩ nyendaga gũkwĩrĩra kĩndũ ũngĩoka wake mwako waku, kĩndũ ũngĩoka wĩigĩrĩre nyũmba yaku ya gũikara, kĩndũ ũngĩoka wĩigĩrĩre flat, na nĩkĩo ndatũma kana gĩatũma ndĩcirie gũkũrehe handũ na haha handũ. Na niĩ kĩndũ kĩa mbere nyambaga gũ-verify nĩ gataito, tondũ kĩrĩa kĩna bata nĩ taito. Ĩno nĩ ĩmwe ya taito ya cia ici ndapick. Koguo ĩkorwo nĩ ũkũigua wĩ interested na kĩndũ gĩkĩ kĩrendio 2.5 million cia ya igĩrĩ, koguo icio we are talking of 5 million cia igĩrĩ, each 2.5 size ni 50 by 100, kuma bara ni 2.5 kilometers 7 minutes, na tũrari ũhoro wa kuma super highway harĩa he Centurion Hotel. Ũkũhũrĩra namba ĩno 0798 008 008 0798 008 008. Ndari ũhoro wa Juja High Point harĩa Centurion nĩho ũraingĩrĩra na thutha ũkore cia ici cia 2.5 ũigithio rĩu tene. Akorwo nĩ ũgũbatara ũka inbox yakwa 0798 008 008, na ũngĩbatara ngũrehe no ngũkũrehe wone nĩgetha ũkĩone kĩrĩa ũrangũra na tũrĩkanie mathabu macio nĩgetha kũigithia nĩ kwega, na nĩ ngwĩra hingo ciothe hĩndĩ ũreciria kũigithia nĩ wega ũgeka mathabu maku wega, tondũ ti wega ũgathiĩ ũkĩriskaga. Aca, nĩ ngwĩra ũkamenya ũraigithia naũ na ona ũgacera site-inĩ ĩyo. Ona ũngĩenda gwĩka search ya title nĩ wega mũno makĩria, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka search nĩ ũkoragwo na surety ya kĩrĩa ũragũra, na ningĩ ũgacoka ũgathiĩ visit ya harĩa harendio ũkona ũrĩa hahana, hagũkenia ũkahagũra, ũkarora area ũrĩa hana, na tũmaũndũ tũigana ũna tũrĩa hihi tũtũmaga andũ matunywo. Make sure nĩ watwĩka na nĩgetha ũgakorwo na surety atĩ kĩrĩa ũragũra nĩ kĩndũ kĩega na kĩna title deed, koguo ndũkanagũre too blindly. Na ningĩ ona ũkarora ũraigithia naũ, rora record ciake na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩhota gũceka, tondũ nĩwe ũragũra kĩndũ ũgũtũra ho. Koguo na woka waka haha gũtirĩ mũndũ ũgakũria kĩũria, nĩ tondũ nĩ ngwĩkĩire complete due diligence gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa ũraigithia nakĩo nĩ kĩndũ kĩega. Ndũge nĩ cia igĩrĩ peke yake, koguo first come first served. 0798 008 008 ũka inbox twaranĩrie.